Tukiri o mweri-inĩ mweru wa kenda mwaka-inĩ wa 2020 gwamũkĩra na moko merĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ twĩgĩthiĩ na mbere kwĩhoka atĩ nĩ wagĩtindia thayũ. Reke twĩkorwo twĩgũtambũrũkĩria marĩa matinda makĩhanĩka kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa mohoro maitũ ma matũra-inĩ, no kwa ihinda rĩrĩ tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. Kusema nyinyi watu wa Mount Kenya, na shindo unaongelea Mount Kenya ni nani? Muhuri musharisha bunge-inĩ ya Senate Irũngũ Kang'ata gũkĩrĩrwo nĩ kuga nĩ kwagĩte kĩhonia kĩa ndũgamano yogai wa kĩgĩna makaunti-inĩ. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ũthuthuria-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere harĩ ngũkumio ya kĩgĩna gĩa COVID-19. Mũthĩ ũyũ andũ arĩa makũhota thoko ĩno nĩ makĩria andũ 50,000. Wonjoria thoko-inĩ ya mũthũrũ wa gũteta nĩ kũmomorerwo mawĩra mao mũgũnda-inĩ ũrĩa kũratuĩka nĩ wa reri. Macio magĩkĩrĩo matemo tu thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ ngũnengagĩrĩria ndaĩ nĩgetha twagĩthiĩ na mbere gũthoma tũgĩkĩrĩ hamwe, na ndaĩ itũ nĩ gweno nĩ ndaĩ hũthũ mũno makĩria gwata ndaĩ mwĩroreri wa Kameme Tv. Ndĩcũcũ mũraihu no ndangĩnduĩra ndare nĩkĩ gĩkĩ. Ndĩcũcũ mũraihu no ndangĩnduĩra ndare 21182 nĩ kũrĩgo mwena wa ndũmĩrĩri nguhĩ na kwa mwena wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya, mwena wa Twitter ni @Kameme TV Kenya. Thiĩ na mbere na kwaranĩria hamwe na ithuĩ, tũgũthiĩ na mbere wĩkĩmũrĩka macokio maku, no kwa ihinda rĩrĩ reke tũingĩre thĩinĩ wa mohoro maitũ. Njĩtagwo nĩ Ngari wa Kamau na tũgĩkĩrĩ na Wangũi wa Mwengi. Tũingĩre thĩinĩ wa mohoro maitũ. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria Akenya othe manyitane harĩ kũhukia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Ruto ekwaragia arĩ kaunti-inĩ ya Taita Taveta gũkũ akiuga abitha wothe wa thirikari egũkorwo akĩonekana kana akinyĩtĩkana na mahĩtia magũkorwo ungumĩtie kĩgĩna kĩa mũingĩ no mũhaka akue mũtharaba wake. Reke twĩkorwo tũkĩamũkĩra mĩario ĩno ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Taita Taveta. Ya uwajibikaji kwa pesa zote za umma ya Kenya sio tafadhali, ni lazima. Uwajibikaji sio tafadhali na sio urafiki na sio ujirani na sio undugu. Mambo ya uwajibikaji ni lazima kwa kila Mkenya, mbali na kuwa wa kiwango kipi. All of us must be held to account. Katika serikali ya county, katika serikali ya kitaifa, haya mambo yote matters. Accountability is not a matter to be negotiated in any forum or to be explained away using any other means other than facing the law. Na hiyo ndio msimamo wetu, kwa sababu pesa za umma ni pesa za wananchi. Ucio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto agĩthiĩ na mbere kũrung'a ciĩgiĩ ungumania. Tũgĩtigana na icio, senators atatũ nĩ mokĩrĩire mũhũri mũcarica wa bunge ya Senate Irũngũ Kang'ata makiuga nĩwe ũkoretwo agĩthoga ndũgamano ya kĩgĩna makaunti-inĩ. Kũringana na senators aya, senators 12 arĩa maheirwo wĩigĩrĩrĩki wa kũmũrĩka ndũgamano ĩno mabatiĩ kũheo kana mabatiĩ gũkorwo magĩtĩkĩrio kũruta wĩra wao hatarĩ gũthogwo na njĩra o yothe. Na tũkorwo twĩkũrehera riboti yo mwĩroreri wa Kameme TV twĩgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ, no kwa ihinda rĩrĩ reke tũmũrĩke ciĩgiĩ COVID-19. Andũ 178 nĩo monekanĩte na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 rungu rwa mathaa 24 mahĩtũku. Maya magĩthiaga na mbere, kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhang'ania na mũndũ megiĩ kũmũrĩka corona nĩ macerire thĩinĩ wa kaunti ya Mombasa kũrĩa mathũrimire mĩbango ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩringĩro
kia Likoni thini wa kaunti yo. Mwandiki witũ Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno makĩria. Andũ 3,474 arĩa mathimitwo mũrimũ wa coronavirus kwa ihinda rĩa mathaa 24 mahĩtũku, 178 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ, namba ya arwaru gũkũ bũrũri-inĩ rĩu ĩgĩkinyĩria andũ 34,493. Kũringana na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ, 5 gatagatĩ ka arwaru aya nĩ raia a mabũrũri ngũrani, 173 marĩ a Kenya. Arwaru arũme magĩthiĩ na mbere kuoya gĩcunjĩ kĩnene, ũmũthĩ namba ya arũme arĩ 110 na atumia 68, ũrĩa mũnini mũno arĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 3, rĩrĩ nake ũrĩa mũkũrũ mũno arĩ wa mĩaka 77. Ihinda-inĩ rĩu andũ 238 nĩ marekereirio thutha wa kũrigitwo, 187 arĩa makoretwo makĩrigitĩrwo mĩciĩ-inĩ, 51 nao makĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ ngũrani. Ithabu rĩa hamwe rĩa arĩa mahonete rĩu arĩ andũ 20,449. Namba ya arĩa makuĩte ũmũthĩ yongererekete na andũ 4 na gũkinyĩria andũ 581 arĩa makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Maya magĩthiaga na mbere, kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ hamwe na kũhũrana na mũrimũ wa coronavirus ũmũthĩ nĩ ĩgũcerete gĩcũa-inĩ gũthũrima ũrĩa mĩhang'o ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere icukĩro-inĩ cia ferry gũtigĩrĩra mũingĩ ndũrĩ ũgwati-inĩ wa kũgwatania mũrimũ ũyũ. Hapa tulikuwa na shida mingi tulipoanza mambo ya COVID, lakini tumefurahi. Tumeona kuwa Kenya Ferry Service wamejitahidi kabisa kuhakikisha COVID protocols imefuatiliwa. Kamĩtĩ ĩno nĩ yonanĩtie kũiganĩra na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo, makiuga no megũthiĩ na mbere gũtuĩkania kaunti-inĩ ngũrani mwena wa gĩcũa-inĩ gũthũrima meharĩria ma kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Thengio Ngina reke rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa tũgũkwĩrithĩirie hau gabere na senators 3 nĩ mokĩrĩire mũhũri mũcarica thĩinĩ wa mbunge ya Senate Irũngũ Kang'ata gũkũ makiuga no koretwo gĩakĩrĩria ndũgamano ĩrĩa ĩhandĩte Senate ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna makaunti-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mamũrĩtie etĩkĩrie kamĩtĩ ya andũ 12 ĩrĩa yacagũrirwo kũmũrĩka ndeto ĩno makorwo makĩruta wĩra wao hatarĩ gũthogwo. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩno ĩgiĩ ndũgamano ya kĩgĩna. Ndũgamano ya mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka kũgaĩra thirikari cia kaunti kĩgĩna ndĩrĩragĩa na kĩhonia, na oro mũthenya ndeto ĩno ĩkoretwo ĩkĩoya mwerekera mwerũ na gũthinĩkania thirikari cia kaunti ona makĩria. Senators 3 nĩ Omithika Linturi wa kaunti ya Meru, Mohamed Faki wa Mombasa na Isa Juma Boy wa Kwale maugĩte mũhũri mũcarica wa rĩngĩ mbunge-inĩ ĩno ya Senate na ũrĩa nowe seneta wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ akoretwo agĩakĩrĩria njatũkano ĩno ya ũgai wa kĩgĩna. Aibu and the height of responsibility ya mtu kama wewe umepewa nafasi ya kuongeza bunge, lakini ukitoka kule nje yale matamshi unayoyatoa na marafiki wako ni matamshi ambayo hayaunganishi taifa. Ni matamshi ya kuweza kuwatenganisha bunge, matamshi ya kuweza kutenganisha Kenya, na nataka kusema ni kwamba haya maneno hayafai. Ihinda-inĩ rĩu Omithika Linturi nĩ areganĩte na mũhũate kamĩtĩ ya senators 12 ĩrĩa yacagũrirwo gũtuithania ndũgamano ĩno nĩ makinyĩte mũthia na gũtirĩ kĩhonia monete, gũkũ akiuga nĩ wega maheo ihinda rĩa kũigana nĩguo marĩkĩrĩrie mĩario yao. The sparsely populated counties in this country like Turkana, Kwale, Kilifi, Wajir, Samburu na wengine wanataka pesa mingi zaidi kuweza kufikisha huduma ya afya katika kule kwa watu wao.
Kang'ata ni akoretwo akĩiguĩka akiuga mũtaratara ũrĩa mwagĩrĩru nĩ ũrĩa ũkũhe kaunti iria ciĩna andũ aingĩ kĩgĩna makĩria. Senators aya rĩu makiuga mĩario yake ndĩrarehe njatũkano o Senate tu, ĩndĩ nĩ mĩario ĩngĩambatĩria ũrugarĩ wa kĩũteti guothe bũrũri-inĩ. Lakini hii tabia ya kujaribu kutumia nafasi ya kuwadanganya Wakenya wakubaliane. One vote is in the minds of a few politicians who want to take advantage of the other people of Kenya because they do not really realize, just like the many people who require money to provide the services in the hospitals. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mahinyĩrĩirie mbeca igayo na njĩra ya ũtheri kuna kũrĩ na atongoria marahũthĩra ndũgamano ĩno kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti. Kaeni chini pamoja, tutafute njia ya kusuluhisha hii mambo yetu ya formula. Sio tuzungumze maneno, kupeana maneno ya kutishana. Sio kutishana. Sisi sote ni watu wa moja, ni nchi moja na ni Kenya moja. Tukaeni chini, tuje na formula moja ambayo itaweka nini usawa. Hakuna yule ambaye ataongezewa, hakuna yule ambaye atakosa. Ili kila mwananchi awe nini? Awe sawa. No gũkoretwo gũkĩrĩkana kũrĩ na mũbango wa kũgeria gũkinyĩra President Uhuru Kenyatta nĩguo kuoneke kana nĩ egwĩtĩkĩra kũhĩtũkia kuongererwo kwa birioni ingĩ 9 igũrũ rĩa birioni 316.5 iria igayagĩrwo thirikari cia kaunti. Maya mothe magĩũka rĩrĩ makũmbĩ ma mbeca thirikari-inĩ cia kaunti mathiĩte na mbere kũng'ara. Senators aya mekwaragia hĩndĩ icera kĩringĩro-inĩ gĩa Ferry kĩa Likoni kaunti-inĩ ya Mombasa. Tũgĩtigana na icio mwĩrori wa Kameme TV twĩtĩkĩrie twambe tũhũmũke oro hanini tu tũgĩcokereria tũkorwo twĩkĩmũrĩka mangĩ maingĩ ndũkae gũthiĩ haraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Vegetable oil stays liquid to the last drop, so it's smooth cooking from start to finish. Now with an easy to pour cap, mapishi poa, madishi poa. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Vegetable oil stays liquid to the last drop, so it's smooth cooking from start to finish. Now with an easy to pour cap, mapishi poa, madishi poa. Vegetable oil stays liquid to the last drop, so it's smooth cooking from start to finish. Now with an easy to pour cap, mapishi poa, madishi poa. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings.
Vina vegetable oil stays liquid to the last drop, so it's smooth cooking from start to finish. Now with an easy-to-pour cap. Mapishi poa, madishi poa. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nitwagicokereria reke twambe tumurike ndaitu ya umuthi murike mamwe ma macokio maku nigetha twigithie na mbere ndaitu ya muthenya wa umuthi ni yakihutha na njira nene muno makiria ndicũcũ mũraihu no ndangĩnduĩra ndare nĩkĩ gĩkĩ reke tũingĩre kũrĩ mwena wa Facebook twĩkĩmũrĩka mamwe ma macokio maku mũndũ gwĩtwo Anastasia Nyambura aikiuga anja nĩ mũkũa nĩ ngatho mũno makĩria David Muthike aikiuga aratũrĩra kuma kũrĩ mwena wa Mwea anja nĩ mũkũa Mĩrĩ Kĩmani kuma Kĩraca aikiuga anja nĩ mũkũa mũndũ gwĩtwo Joseph Getahi wa Pipeline nake aikiuga anja nĩ mũkũa mũndũ gwĩtwo Caroline Wanja kuma kũrĩ mwena wa Zimmerman aikiuga anja nĩ mũkanda nĩ ngatho mũno makĩria na mũndũ gwĩtwo Naomi Mwangi na Lily Quinta maikiuga nũngari anja nĩ mũkũa thina mbere na gũtwarĩria tũgũthiĩ na mbere wĩkĩmũrĩka macokio maku no kwa ihinda rĩrĩ reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ onjoria thoko-inĩ ya Mũthurwa makorire thoko cio cimomoretwo gũkũ makiuga nĩ matũngio hathara nene kuona haha nĩo makoragwo marorete igũrũ guoka nĩ kwĩmathĩra ũboco wa ro mũthenya mwandĩki witũ Jerry wa Wambũi atinda mwena ũcio na tũharĩria riboti ĩno gĩkoretwo arĩ kĩrĩro kĩa onjoria thoko itiganĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi o rĩrĩ thirikari ĩrathiĩ na mbere na kweheria rĩothe monjorithagia hakuhĩ na barabara ya reri nĩguo reri yakwo werũ na kũrĩa kũngĩ riũkio na ũmũthĩ onjoria thoko ya Mũthurwa marokire gũtũngwo nĩ kĩmako kuona kuma kũrĩa meteithagia nginyagia thito ya kũrĩa amwe ao maiga mĩrigo yao guothe nĩ kũmemendirwo nĩ matinga ma kũmomora mweri ũmwe tu mũthiru kuma thoko ya Marigiti yekwo nĩ wega twĩrwo ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ wega tũheo kĩndũ gĩtagwo assurance tũmenye rũciũ rwitũ tahũria biacara thĩinĩ wa thoko ya Mũthurwa rĩ rũgakorwo rũrĩ ha mũthĩ ũyũ andũ arĩa makũhũta thoko ĩno nĩ makĩria andũ 50,000 mwatura kwĩna COVID-19 noguo tũroka kũhũrĩrwo thoko ĩno tukero kwena mĩrimũ turoka kwĩrwo ĩkuo rĩ iyo no tugire na gũtirĩ COVID iyo tondũ wa rĩrĩ kwani kũmĩrĩ mũngĩratũcirĩra mũngĩratũhe mbeca tũhote kũgũra irio cia kũrĩa na tũhote kũrĩa nyũmba citũ na aihũirwo nĩ kĩeha ngoro Nyoka Fino ũrĩa nĩ mwonjoria thoko-inĩ ĩno aratũtarĩria atĩ arĩ na mĩaka 12 gũkũ no ĩndĩ ciĩko ta ici irekwo ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mũrimũ nĩ ciĩko itangĩguna okorwo nĩ ta kĩoro ta gĩkĩ rĩ nĩ matige kũhũra kĩoro mũrenda arĩa mathiaga kĩoro kĩu marĩthiaga na nĩ thuraku iria ciimerire itiakomire nginya mũkĩoya itĩ ũkaiora inyuĩ mũtũcokerie ngatho rĩu tũingatwo tũthiĩ kũ aingĩ ao maratarĩria atĩ matirakoretwo meheria indo ciao gũkũ rĩu magĩtetia thirikari nĩguo makuetha nĩguo matikarutwo kũrĩa mamathagia gĩa kũrĩa kũnyua ona ningĩ gĩa kwĩhumba na mwena-inĩ wa matereba ngari iria ikuagĩra gũkũ marenda merwo hihi kĩrĩa kĩrendekana kuona nao nĩ mahingĩrĩirio ũndũ ũrĩa ũgũtũma mage wĩra ũrĩa marutaga wa gũkua athii tũrenda kũmenya tũrarĩha parking ya Mũthurwa tũrehe ngari kũ tũingĩrĩre kũ na tumĩre kũ wanasiasa arĩa mokaga haha hĩndĩ ĩrĩa mareka kambĩini rĩ meha katiba ya rĩu irauga atĩrĩrĩ kaũndũ gothe gagĩthiĩ gwĩkwo atĩ stakeholders magetwo tugaikara thĩ nĩguo maũndũ ũcio makagerera na rĩu kwa ihinda rĩrĩ maitho mothe maroretio na kũrĩ thirikari na arĩ monekana yaya kũmakua tha na arĩ ĩmatigĩre handũ mangĩonjorithĩria kuona aingĩ ao mareragĩra bamĩrĩ ciao gũkũ ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Jerry wa Wambũi Nao onjoria a Taveta mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Kenya na Tanzania nĩ morĩtie atongoria mabũrũri maya merĩ maikare thĩ na maiguane nĩguo thoko yao ĩkorwo ĩkĩhingũrwo. Maugĩte thoko ĩno yahingirwo kuma hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watonyire mabũrũri-inĩ maya merĩ gũkũ makiuga nĩ makoretwo magĩthĩnĩka na njĩra nene. Waithera wa Kĩhara na riboti ĩno makĩria.
Kũhingwo kwa mũhaka wa bũrũri wa Kenya na Tanzania itanya-inĩ rĩa kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie mathĩna kĩondorita kũrĩ onjoria a mwena wa Taita Taveta. O mũndũ anyitĩte mwahũ wa marigũ make akĩgeria kwĩmathĩra ũboco. Tukaranĩria na amwe a onjoria thoko-inĩ ya Taveta hĩndĩ ya thoko ya marigũ na kĩrĩa marĩ nakĩo no mateta na makaya ma biacara yao gũtharara kumana na kũhingwo kwa mũhaka wa mabũrũri macio merĩ. Imekuwa ngumu sababu sasa Watanzania wako na Watanzania ndio walikuwa kama soko la kwao. Kwa hiyo tunahitaji warudi kwa sababu hata changamoto zinasababishwa biashara kwenda chini zaidi kwa ajili wa Tanzania hawako sokoni. Tũkũhatĩrĩrĩka kumana na gũcoka thĩ kwa wonjoria ũyũ wiki kuonona kũrĩ na indo mĩthemba ngũrani iria nĩ hamwe na irio iria magũraga kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania matakoretwo makĩhota kũgũra, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte magĩthĩnĩka makĩrigwo nĩ wa gwĩka. Baliane watu wa Tanzania waje kwa sababu pia tukikutana kwa pamoja tunasaidiana kwa vyakula, kwa mavazi na pia biashara yetu pia tunaweza kubadilishana kwa sababu hata wakati mwingine walikuwa wanatununulia ndizi. Pia tulikuwa tunapata faida kwa sababu pale anakuja kunichukulia mkungu mmoja na mimi pale naenda kuchukua kitu fulani, mchele, sukari. Maraikara na haho ya kũgũmĩrwo nĩ mogwati thoko-inĩ amu ihinda-inĩ rĩrĩ gũtirĩ na wĩingĩ wa andũ, makiuga ngwatanĩro yao na mũingĩ wa bũrũri wa Tanzania nĩ ĩkoretwo na umithio mũnene mĩaka ĩrĩa ĩmoreire ihinda-inĩ rĩrĩ. Moigĩte korwo thirikari cia mabũrũri maya merĩ ciagĩa na gĩikaro na ũiguano wa kũhingũra mũhaka ũcio nĩ ũndũ ũngĩmateithĩrĩria hanene, makiuga mahinda-inĩ maya merekeire kũhatĩrĩrĩka ona makĩria. Naomba hata kama rais wetu ataweza aongee na Magufuli awachie uhuru kule, alafu walete ile nini mikakati yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithĩra wa Kĩhara. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ acabithĩtie marĩtwa ma andũ kenda arĩa kũrerĩkana nĩo makoretwo makĩhũra njeki itoi cia Al-Shabab gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo Matiang'i nĩ ethanĩte bengi ciao ikorwo ikĩhingwo ta ũrĩa Mũirũrĩ wa Kang'ara aratũtarĩria. Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa makoretwo makĩagagio na njĩra nene nĩ itoi cia Al-Shabab, na mageria ma thirikari kũhĩtana na memba gĩkundi gĩkĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mathĩna kĩondorita, ona gũtuĩka no kũgĩte na umithio mũnene. Nĩ moritũ makoretwo makĩhe itoi ici mweke wa gũthiĩ na mbere na gũthagania njama cia wũitangi wa thakame, kũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩruta mũkana wa kwanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ andũ arĩa makoretwo makĩhũra njeki Al-Shabab. Na thutha wa wetereri wa ihinda kuma kũrĩ ya Kenya, rĩu Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ acabithĩtie marĩtwa ma andũ kenda arĩa marekwĩrwo makoretwo makĩnyitĩrĩra Al-Shabab kĩmũhuko. Hamwe na arĩa magwetetwo nĩ Hazina Adan Ali, Walid Ahmed Zain, Sheikh Guyoboru, Mohamed Abdi Ali, Nusiba Mohamed Haji, Adan Hassan, Mohamed Ali Abdi, Mukta Ibrahim Ali na Maya Abdullahi Elhi. Kũgerera ndũmĩrĩri yake kũrĩ nyũmba cia mohoro, Matiang'i oho nĩ athanĩte kũhingithio kwa akaunti cia bengi cia andũ aya, akiuga mũndũ o wothe ona kana kambuni ĩgũkuruhanio na njama ta ici ndĩkwĩrica guoko kwa watho. Tarĩki 21 mweri wa kenda mwaka-inĩ wa 2013, itu rĩa kĩeha nĩ rĩagwĩrĩire bũrũri thutha wa itoi ici cia Al-Shabab gũtharĩkĩra Westgate, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ matanyihĩire 67 gũkũ nao angĩ 175 makĩgurario ũru. Na mbere ya gĩko gĩkĩ kũriganĩra, gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩacakaithirie Kenya oro rĩngĩ thutha wakĩo gũtharĩkĩra University ya Garissa, ũndũ ũrĩa watũmire andũ matanyihĩire 148 kũrwo nĩ mĩoyo yao, gũkũ 79 magĩtigwo na nguraro njũru. Ici no imwe cia tharĩkĩra iria ikoretwo ikĩũmba Kenya ihoru, makĩrigwo nĩ mbara ya kũhukia gĩkundi gĩkĩ gaciara matunda
nĩguo matige gũikaraga na guoya. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũri wa Kang'ara. Thengio Mũirũri wa Kang'ara, na kwa ihinda rĩrĩ tũmũrĩke ndai itũ nĩgetha tũgĩkorwo twĩkĩinĩkĩrĩria mohoro maitũ, na ndai itũ yumeyo karaviceni-inĩ yaku. Ndĩcũcũ mũraihu no ndangĩnduĩra ndare nĩkĩ gĩkĩ. Mũndũ gwĩtwo Monica Ndeno aikigwa ndĩramwĩrora kuma kũrĩ gwa kaunti-inĩ ya Kiambu, anja nĩ mũkũa, nĩ ngatho mũno makĩria. Esther Karanja kuma gwa Kairũ, kũu nĩ mwena wa Rũirũ, aikiuga nũngari anja nĩ mũkũa. Rogers Mike nake aikiuga anja nĩ mũkũa. Godfrey Matheri Kamau kuma Kawaida Kiamba aikiuga anja nĩ mũkũa. John Tesuzi aikiuga nĩ ngatho mũno makĩria. Shoba wa Kagio nake aikiuga anja nĩ mũkũa. Tabishege aikiuga anja nĩ mũkũa. Hosea Buthia Kawaithira anja no ĩyo. Na mũndũ gũgĩtwo Dedan Mukungi kuma Kĩnangobu aikiuga anja nĩ barabara. Nĩ ngatho mũno makĩria. Tũmũrĩke anja itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ yumerĩkũ. Ndĩcũcũ mũraihu no ndangĩnduĩra ndare, anja nĩ mũkũa. Thengio mũno makĩria nĩ arĩa othe makĩaranĩria hamwe na ithuĩ. Tũmũcokerie ngatho na tũkorwo tũgĩcemania oro rĩngĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Ngetwo Nũngari wa Kamau tumana wa Ngũi wa Mwangi, tũcemanie wana cihanda thaa 3. Oh yes! Etekia kanorege gutire thoko enge guku muhuro wa riua ungegora nduthi muhirega wa Yamaha na ciringi 20 peke yake, 20 bob peke yake. Na nikio muthenya wa umuthi turi na muguri njorua niwe successful bidder. Reke tumenye uria aregwateire nduthi yake na tukimenye mundu no raumite ku. Hapa twajitagwo Julius Bogua na nyumite Githurai. Riu ri bid yaku unique ri na ya thithio ri irari iriku? Yari ya 1497. Na mbe wa mirutire ku? Kutoka kwa kichwa. O kiongo-inĩ tu. Nduthi ĩno mĩbangĩire gwĩka atĩa nayo? Ĩno ndĩmĩbangĩire kũrutithia wĩra wa boda boda kana ĩkue indo cia mari mari. Kwĩna andũ makũĩ mũno Gĩthũrai na kwanyu gĩcagi. Na nĩ marakwĩrorera. Kũmera ũkũmera atĩa? Ngũmera handũ ha kũrĩa kĩbaũ kĩu KDF. Mabid na ciringi 20 megwatĩre nduthi ta niĩ andũ marakĩmĩona haha. Kenyans are picking up great brands for a few shillings. Simply place your lowest unique bid now. Go to howlow.co.ke or go to paybill 777892. And account number, enter your bid amount and then KTV. Pay 20 shillings to enter. Hurry, bid now. Auction closes soon. How low can you go? Come over. Wacha nikupikie kishaf Ramzi. Yes. Rena vegetable oil stays liquid to the last drop, so it's smooth cooking from start to finish. Now with an easy to pour cap, mapishi poa, madishi poa. Maundu guku kwa how low marathi makegagĩra o muthenya toro nĩ mũkũririkana twambĩrĩirie na nduthi ĩmwe tũgĩũka nduthi igĩrĩ tũgĩũka nduthi ithatũ. Rĩu maũndũ nĩ magĩrĩte rĩu mũno makĩria nĩkĩ tũkĩrĩ na probox na ũndũ ũrĩa mũndũ areka no kũgũra ũragũra bid maita merĩ. Wagũra bid maita merĩ rĩu ũgacoka ũkaheo free chance ya kũingĩra thĩinĩ wa auction ya probox. Ũraingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892, account number ũcarie namba ĩrĩa ya thĩ mũno na namba ya mwanya ha amount akĩrĩ ũkĩba ũrekĩra maũndũ maku makagĩra. Oh yes! Bidi muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njerũ ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rũrenda rwao howlow.co.ke kana paybill number 777892, account number wĩkĩre bid yaku
Arafu KTV ndukeyohe na jambo nayu tuma ciringi 20 thaa ici todo auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Nĩkũmĩrire thĩna mũnini. Ũyũ nasi nĩariganĩirwo gwĩkĩra ndawa ĩrĩa ndendaga maĩ-inĩ marĩa ma IV. Thĩna ũrĩkũ ũcio watũma nginya Benjamin ahone na arũgame? Ũramũheire thakame? Aca, ndiamũheire thakame. No rĩu ndĩrakũra nĩ mahĩtia marĩa nasi wakwekire. Thaa ici ũrĩa kũhana, thũ ciaku nĩ cinyitanĩte na niĩ ndĩna ma. Tyson ndarĩ mwena waku. Nĩ ũrĩ wakorana na Aaron, itiguo? Ĩĩ nĩguo, na onawe nĩ njũĩ nĩ ũmũĩ. Arutaga wĩra kambuni-inĩ ya Benjamin na ĩtaga Aaron Benson. Nĩwe wĩkaga mathabu. Rĩu naniĩ ndikwenda kũhikio na mbeca cia mĩcoro. Inyuĩ mũkaiya mbeca cia baba, arabu mbeca icio mũiyĩte njoke hikio nacio niĩ, kaĩ ngũrũkaga? Ithuĩ tũtuĩkĩte a hĩndĩ rĩu. Rĩu marenda gũtaha nyũmba. Wagĩrĩirwo kũrũgama na niĩ, no ti thũ ciakwa, kana kĩ? Kana ngũrage. Tamu sasa imegeuka shubiri, yalokuwa mema sasa ni uhasama, sumu imenawiri sasa ni ukatili, amani haipo tena, imeshatoweka. Nĩndiranyita ũhoro ũyũ. Andũ arĩa atatũ ni ndirehokete na kambuni yakwa. Mũrenda kũnjĩra atĩ mũndũ o ũmwe ũtarĩ na ũũgĩ wa kwenderithia kambuni nĩ ũramũcidire hinya? Mũnene, mahinya ma mothe nĩ wamũheire. Mũnene, ithuĩ twaiguaga ũrĩa othe tũrerwo. Ndakũhoya Tyson, ndakũhoya warie maũndũ marĩa megiĩ wĩra waku. Nĩ waigua? Yani Tyson nĩ ũriganĩirwo maũndũ marĩa mwanjĩkire mwĩna Steve. Gina ngĩtĩkĩra gũcoka kambuni-inĩ. Aaron angĩkorwo Steve na Tyson nĩo magũcokirie rĩ, koguo nĩ mwaroĩ ũhoti waku wa kambuni ĩno. Nĩkĩ kĩrathire na mbere? Ndĩrona ithuothe tũraigĩrĩra Steve na ithuothe tũrarĩ na wĩigĩrĩrĩki. Steve okire atoĩ ũndũ haha na ithuĩ nĩ ithuĩ twamonire maũndũ mothe. Koguo o mũndũ nĩ gwĩtetera na o mũndũ nĩ wĩra wake arekaga. Kũrathire atĩa Steve aroya roni rwa milioni 70 na gũtũmĩra nyũmba yakwa ta security? Niĩ hau ndĩrona tokũria brother yaku Steve. Nĩ mũĩ Steve augire atĩa atanathiĩ? Atĩ wĩra wake no kũndũgamĩra arandũgamagĩrĩra. Atĩ o mũndũ no wĩra wake ararutaga. Na okorwo o mũndũ ararutaga wĩra wake, nĩkĩ kĩrathire na mbere? Twambĩrĩrie nawe Tyson. Wewe wakiri wa kambuni ĩno na karani wa kambuni, nĩkĩ kĩrathire na mbere? Nĩma Steve okire gũkwa toyo nake. No tondũ nĩ wakiri nĩ ahotete gũtuĩria maũndũ mothe. Aratũraga mbere itũ. Musa. Nĩkĩo maka kũnyona. Kĩahoria ngari nĩracoka. Nĩ thawa. Rĩu akugaga atĩa? Nĩkĩo maka kũnyona.
Nĩwe niĩ ngwĩciragia atĩ nĩ thigari cia kanjũ cioka. Tondũ nĩ mangiĩte mũno. Tondũ lenses yakwa nĩ thiru. Rĩu andũ aya nema marauga matikũhe lenses. Tondũ niĩ ndĩrathũkia marĩa matũrigicĩirie. Musa tigaga gũkoragwo na matharaũ. Thigari cia kanjũ ciĩkĩraga ũũ. Rĩte nginya hunjia nĩ marakũiguĩra wĩiru. Na rĩu ngũrie nĩ kũu kanjũ cirauga nĩ ũrekĩra gĩko. Kĩũria kĩu niĩ no ngũririe tondũ we nĩwe watho. Na ngũrie ĩtue gĩturwa kĩnene kũrĩa gwa Kido. Nĩkĩ ũreka haha? Harĩ ũndũ wa bata ndoka gũkũria. Kwĩhoka ti ũndũ wĩgiĩ Aaron, niĩ nĩ ndĩmũbutĩte wĩra. Aca, ti ũhoro wĩgiĩ Aaron. Nĩ ũndũ wĩgiĩ baba wanyu. Rĩu nĩkĩ baba rita rĩrĩ ekĩte na kuma tene mũtũire mũrĩ arata? Baba wanyu gũtirĩ mũndũ akoragwo na ũrata nake. Ũguo tũraria nawe reke ngũrie atĩ Tyson nĩ arĩa kũhutĩria maũndũ mothe megiĩ mbeca. Mũno cia Kido Enterprises. Steve nĩ ũngĩeka ũndũ wa bata mũno angĩkorwo wathi kũũria baba ciũria icio ranjũria. Monica, nĩ ũgũbuataga kana nĩ kũnjehithĩra? Rachel, ugaga wĩ mwarĩ wa maitũ no nĩ ũrahitha thiri nyingĩ mũno. Ũrenda kuga nĩ wariganĩirwo hĩndĩ ĩrĩa wanyitĩte mĩgwate? Marĩa wanjĩkire. Nĩwe mũndũ wothe wanarĩkia kũrũmwo nĩ nyoka, rũnyeki rũngĩinaina tu, nĩ amakaga. Menya we wĩ nyoka, wetereire kũrũma. Okay, niĩ rĩu ndoka kuona Benjamin. Benjamin ndarĩ kuo. Na angĩkorwo nginya uma kuo, ndiũ kwendaga kũmuonera kĩ? Yani nginya thaa ici ũreciria niĩ ndĩna bata na Benjamin? Kũringana na ũrĩa Benjamin ahana thaa ici, ndarabatara mwendwa, arabatara ndagĩtarĩ. Ngwĩciria we ũkũmaka mũno. No, Benjamin ndarĩ kuo. Atĩ ndarĩ kuo? Kaĩ angĩkorwo athiĩte kũ? Na kwĩna mũhahi ũrathi na mbere atĩ nĩ akuĩte, nĩma? Nĩ kuonania andũ acio maugĩte ũguo, nĩo mamũragĩte. No ndagĩtarĩ anjĩra atĩ muoyo ona arĩ wabici-inĩ na ndarĩ na thĩna. Monica, ndĩrenda gũkũria ũgũkĩte gũkũ kũnjegekia kana kuona Benjamin? Okay. Tuma na ndagĩtarĩ badi ũmũthĩ. Egũcĩbĩte rĩtwa rĩa Sasha ta ndota thimũ-inĩ yake. Nĩkĩ? Sasha, wĩ mũtumia wakwa. Rĩrĩa niĩ ndĩrakomete thibitarĩ-inĩ, kwarĩ hinya we gũka kũnyona. Niĩ ndoĩ atĩ we warĩ haha ũkĩendereithia kambuni. Nĩ kĩrathiĩ na mbere? Mwendwa, niĩ gũkũ ndĩrĩ o secretary tu. Anene nĩ ũramona nĩ waya na mĩbango nĩyo mabangire. Ona mĩcemanio matianjĩtire. Koguo ndirĩ na minute ya mĩcemanio ĩyo. Koguo Steve nĩwe thĩna, Inyuĩ andũ aya no mũngenie. Aaron, niĩ itanarwara, ngwĩciria nĩ kwarĩ na mbia milioni 80. Nĩkĩ gĩathire na mbere? Korwo ndirahĩtia. Ciarĩ milioni 78 okorwo ndirahĩtia. Mũnene. Milioni 78. Nĩguo. Njũrie, nĩkĩ mwekire na mbia icio ciothe tiga iria mũgwanja ndanegeranĩte cia kũgũra thakame? Ona milioni icio mũgwanja itiatũmĩkire gũkũgũrĩra thakame. Atĩ? Kĩthakame ĩyo yagũrirwo naki? Ũguo tũraria nawe. Tyson aranjirie ndĩmũnengere milioni 10. Na ũnengerwo milioni 5 wambĩrĩrie mũtũrĩre. No nganja iria ciothe ndĩnacio nĩ atĩ ndamũnengera mbeca icio mekũhũthĩra na Monica. We agũtige gũkũ werũ-inĩ ũkĩruta wĩra wa ũrimũ mũkĩigĩra na kanjũ na andũ a Nema. Steve mĩbango ĩyo yarĩ ho. No rĩu eterera hanini. Nĩ message ona nĩ Fiona ũrenda kũmenya hana atĩa. Hatirĩ thĩna, we no thiĩ na mbere. Ngũkwĩraga atĩ mĩbango ĩrĩ oho. Baba aranjĩraga atĩ ena mũcoro enaguo kũrĩa wĩra-inĩ na nĩoĩ nĩ ekuona mbeca. Na ngaire mbeca cigana ũna niĩ hote gwĩbanga mũtũrĩre-inĩ. Musa nĩ ũĩ Tyson kũrĩa wĩra-inĩ aire milioni 20.
Riu ni ndaigua ngimaka muno ukinjira ndari arakũnengera onaki. Ai. Niĩ nĩ njũĩ atĩ baba mbeca icio ciothe aroire aratwarĩra Monica. Atwarire kwa Monica. Reke Steve ngũiyĩre thiri. Eterera ngũiyĩre thiri Steve. Niĩ ndirĩ mũcene no nĩ ngũkwĩra. Njĩra. Baba ũyũ rĩu ũrona. Ĩno mĩbango ya Tina kũnyitwo mĩgwate nĩ Monica. Yarĩ mĩbango abangĩte nyika. Nĩgetha mahote kũiya Benjamin milioni 10. Rĩu nĩ ta mbeca icio arĩirwo nĩ Benjamin. Na arĩkia kũnengerwo akĩrũga Monica. Rĩu thaa ici twĩ nawe haha Monica aretia ciake. Na gwĩtia ciake Tyson ndarĩ kĩndũ. Akĩona nĩ wega oke kũrĩa kwa nywĩra-inĩ. Oke amũhenererie inyuĩ nĩgetha mũmũhe mbeca. Anengere Monica. Acoke ore. Hatirĩ thĩna Musa, tondũ we nĩ ũĩ. Thaa ici tũraria nawe. Benjamin nĩ mũhonu na nĩ acokete wĩra-inĩ. Nĩ ekwenda kũmenya kũrĩa mbeca ici cithiĩte na hatarĩ nganja. Tyson nĩwe ekũigĩrĩra. Biũ. Mbeca icio ciothe akineire Monica, hatakĩrĩ mũndũ ũtoĩ. Gũtirĩ thiri andũ othe nĩ moĩ. Nĩ thawa, weka ũũ. We thiĩ na mbere na wĩra waku, nĩguo. Sawa. Na mũndũ wothe angĩũka haha gũkũgia. Ndũgate ihinda gũka kũnjĩra Musa. Niĩ ngũgũtetera igoti-inĩ tũhũ hatarĩ marĩhi o mothe. Nĩwaigua Musa? Na ũndũ ũngĩ itanariganĩrwo, ndakũhoya menyerera Tina. Nĩ mwana wakwa ũcio. Nĩwaigua? Steve, madude. Nĩtũkuonana mutha. Sawa. Madude. Yani rĩu baba kumbe ararĩ na milioni 20 na nĩ akĩnjĩrĩra milioni 1 tu. Kaĩ Monica athire agĩka baba maũndũ marĩkũ? Tondũ rĩu baba atuĩkĩte mũhenania, mũici, mũtunyani. Rĩu nginya marĩtwa marĩa moru mothe nĩ make. Rĩu nĩmenyete wendo ti gĩkeno, wendo nĩ thumu. Kĩrĩkio wĩra ũrĩa ngũrutaga. Monica, nũĩ andũ nĩ mamakagia? Rĩu maũndũ ma Sasha na Badi ũranjũria nĩkĩ? Na reke ngũrie, nĩkĩ ũgwĩkaga na thimũ yene? Nginya wona maũndũ macio mothe matakwĩgie. Nĩkĩ? Niĩ ngũthiĩte kwĩ ndagĩtarĩ Badi kũmũũria ũrĩa Benjamin ahana. Nĩgetha ĩkĩre ũira ona nĩ wega hũre thimũ wabici-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa hihinyire thimũ yake yaruta rĩtwa Dota. Kuoya ndakora nĩ Sasha. Ta njĩra hena ũndũ ũrathiĩ na mbere. Rĩu ingĩmenya atĩa? Monica, nĩkĩ we ũrenda kuma kũrĩ niĩ? Tondũ nĩ kũronania we ndũnoka nĩ ũndũ wa Benjamin. Rĩu tamba ũnjĩre ma. Sasha nĩ mwarĩ wa Badi? Aca, niĩ ndagũthaitha wethiĩ na kũu. Ndũkanjũrie ciũria cia ũrimũ. Mũndũ ena kaũndũ ndarigaga. Kana hihi rĩu maũndũ ma tene nĩ mambia gwĩcokera? Sasha rĩu ena mũtugo waku wa kũbuata endwa arĩa marĩ a tene. Ndĩrenda anja. Mũnene ndakũhoya, ciũria icio ciothe ũngĩũria mũtumia waku Sasha. Ũmani atĩ gũtirĩ thakame ona nini yagũrirwo. Sasha agĩrĩirwo gũcokia milioni 7 iria enacio. Haiya, we! Warutire mbio kĩiga akaunti-inĩ yakwa. Milioni 7 ndakwĩrire ndĩrendia thakame. Nĩndakwĩrire ndĩrendia. Nĩkĩ ũtaruga he milioni waneire Tyson? Atĩ? Wanegeire Tyson milioni 1? Yake? Koguo rĩrĩ arĩ ithako rĩa mbĩa na nyau. Reke tũrĩe rĩrĩa kanyau gathiĩ. So Sasha, wĩna milioni 6 nawe Tyson wĩ milioni wa maheni. Koguo mbĩa icio ciothe ingĩ cirathire ku? Reke tuone. Milioni 50. Wongerera milioni 70. Milioni 100 rĩmwe rĩa 20. Nĩ project cigana inyu mũrĩkĩtie na nĩ supplier aigana inyu mũrĩhĩte? Mũnene, mbeca icio ciothe ci account ya Steve. Gũtirĩ project ona ĩmwe ĩthirĩte. Mawĩra marĩa mothe watigire nĩ marũgamire. Na tũtingĩhota kũrĩha suppliers tũtarĩ mbeca. Milioni 100 rĩmwe rĩa 20 na no tũretio mbia ingĩ. Aaron, niĩ ndĩ na ũma atĩ inyu nĩ mũndĩkĩtie. Inyuĩ nĩ mwarekia maũndũ makwa biũ.
muno muno we Aaron. Ona twauga atĩ nĩ Steve tũtingĩteithĩka. Inyuĩ andũ aya mũhana mũtumia ũrĩa weragwo Bible-inĩ athũkagia nyũmba na moko make. Ĩno nĩ nyũmba yanyu. Sawa, nĩtũkũrĩkania nake. Steve, no ona inyuĩ no nginya mũherithio. Aaron, kuma ũmũthĩ nĩ ndagũbuta wĩra ta mũtari wa mathabu wa Kido Enterprises. Na niĩ ndienda gũkuona hakuhĩ na niĩ, kambuni yakwa na family yakwa. Njĩtĩkia, niĩ nĩ ngũkũraga ndakuona hakuhĩ na niĩ. Na nĩ ndauga, uma nja. Nĩwerwo ume. Ithu ndũigua mũnene ũrauga. Ndũgatũthũkĩrie rĩera haha. Nĩ wega mũno mũnene. Munene mwanake ũyũ nĩ mũũru mũno. Nĩ mũũru mũno. Gũtirĩ mũndũ mwega gatagatĩ kanyu. Sasha, nĩ ũraremirwo kũrora indo cia mũthuri waku rĩrĩa ndĩrarĩ thibitarĩ. Nĩ wega tondũ warĩ mwĩhokeku rĩrĩa ndarĩ mũrwaru. Niĩ ndĩrenda milioni icio 5 cicoke. Tondũ niĩ nĩ njũĩ kwĩna mũndũ ũgũka gwĩtia mbia ciake cia thakame. Ndĩrenda milioni icio 5 hamwe na ĩrĩa ĩmwe wanengeire Tyson. No, mũnene. Sasha, ndĩrenda kwaria na karani wa kambuni yakwa. Uma nja. Tyson, nĩ ũndũ wa ũgũta waku wĩra-inĩ, kambuni yakwa ĩ hakuhĩ kũgũa. Ndĩna project niĩ itarĩkĩte na cina deadline na penalty. Supplier na ndĩna mathirĩ mangĩ. Na rĩu account yakwa ndĩrĩ ona kĩ. Niĩ ndĩrenda we ũhe mataro ma wakiri moria tũngĩrĩkia ũndũ ũyũ. Mũnene, mbeca ciothe nĩ Steve wĩ nacio. Na rĩu no tũgerie gũthiĩ igoti-inĩ nĩgetha tuone kana tũgũcokerio mbeca icio. Wĩ kĩrimũ? Steve onire mbeca icio nĩ ũndũ we ta wakiri ndwanyitire ũndũ ona hanini ũkoniĩ hinya wa wakiri na wĩra wake. Steve nĩ acindĩte. Mbia icio nĩ hinya mũno cicoke ũrĩa ciarĩ. Rĩu ĩno nĩ nyũmba yakwa na niĩ ndigwĩtĩkĩra nyũmba ĩyo endio. Rĩu ta njĩra, niĩ ndĩrakũrĩha nĩkĩ we? Mũnene ahatire ũndũ ũngĩ nĩ mbeca irabatarĩkana. Ona gũtire tũgĩthiĩ igoti-inĩ no gũte mahinda. Nĩ wauga? Nĩ kũrathire we? Kwaria Masasha ũrenda gwĩtua ndũnaigua ngĩingatwo wabici-inĩ ĩno nĩ Benjamin. Ũrenda kuga ndũnaigua ngĩingatwo? Haron, auma mũrakaru. Nĩ njũĩ amenya mayothe nĩ egũkuohera. Niĩ ndikwenda kuoherwo. Na ndikũhoya mũhera. Rĩu kwaria ma, hakwa niĩ ndiagĩrĩire kũheo maratathi ma kũhoya mũhera. Na Benjamin arĩkia kũmenya ũma, ndĩrakwĩrĩra atĩ ndikamuohera. Haron, Benjamin nĩ thoguo. Haya, nĩtũkiuge nĩ ta baba wanyu. Na angĩkorwo nĩma ũyũ nĩ baba wanyu, mũndũ ndaigaga kĩũru ngoro kũrĩ mũciari wake. Okay, hatirĩ thiri rĩngĩ, reke ngwĩre ma. Benjamin nĩwe baba mũnjiari. No ndirenda amenye ũma. Na rĩrĩa we agoka kũmenya marĩa njĩkĩire, angĩkorwo nĩ mwana wake wa ma, no amekire ũguo kweri? Bye. Nĩkĩ ũreka haha we? Githĩ ndũingatwo? Nĩ njũĩ nĩ motoria. No menya atĩ mbara nĩ hĩndĩ ĩranjĩrĩria. Tiga gũtũmena mwanake. We githĩ ndũrĩ mwana wa Benjamin? Na nĩkĩ akũingata ũrĩa wika? Tondũ ũrĩ mũndũ wa nyũmba cia mũciĩ ti como, we ũrĩ mũthigani. We umagara ũtanaikio jamani. Benjamin nĩ amenya Haroni nĩ mwana wake na no aramũingata. Nĩ amenyire atanahona. No nĩ ũĩ mũndũ wa family agwĩkĩire maũndũ ta macio harĩ o hinya kũmuohera. No mũngĩkona mwĩrĩ ũyũ wabici-inĩ rĩngĩ, mũkahũra rithathi. Thiĩ. Haron,
Magegania. Kwaria ma Tyson. Ithuothe nĩ tũĩ atĩ Haron arageragia kũgitĩra kambuni ĩno kuma kũrĩ we na Steve. Nĩkĩ kĩratũma herithio? No kirĩte o ũguo ndũngĩmũtetera. Ĩ nĩ we Haron angĩaria ma. Ithuothe no gũthira. Na tondũ rĩu ndarĩ ho. No kũrũga. We ndũkarute milioni iria 5 na ndikarute ĩrĩa 1. Ithuĩ tũkuga twanengerire Haron kana Steve. Thikĩrĩria niĩ ndĩraigua ũru mũno na ndĩigua ta ingĩra Benjamin ma. Aca ndũkagerie. Nĩ wamenya ũrĩa Benjamin ahana thaa ici? Nĩ mũrakaru mũno nginya no orage mũndũ. Niĩ mũndigĩre. Nĩ mũrata wakwa nĩ njũĩ ũrĩa ngũmwĩka. Nĩ ngũmũmenyera wake. Nĩkĩ? Gathokia ka maũndũ. Rachel Mauzo. Na mũici ũrĩa mũnene mũno, Steve Kido. Okay, ndakwĩhoya tũheane itĩo. Ndũkagerie kũnjĩta mũici haha, tondũ nĩ ũgũtũma niĩ ndakare. Steve na kũmakania. Thikĩrĩria, ngũkũ nĩ iroka mũciĩ nĩguo ĩruge. Nake Benjamin rĩu nĩ erũgamĩtie. Kũgwetha gwa kwĩhitha. We, wĩna rĩciria maũndũ marĩa ũraria. Tondũ nyũmba ĩyo mũretua na mũkamĩta mũciĩ. Ica ikuhĩ nĩ kwendio. Okay. Niĩ nĩmenyerete mĩtugo yaku ya kũmakania. Ona angĩkorwo mũbangĩte kũmĩendia ona kana kũmĩheana. Niĩ ndiramaka. Menya atĩ Benjamin ena ũtonga mũnene bũrũri-inĩ wothe. Kwoguo no ahote gũkombora nyũmba ya aciari anyu. Niĩ ndiramaka, na igũrũ rĩa ũguo aciari a Benjamin ti akwa. Koguo na kũngĩthiĩ ũguo nyũmba ĩyo yendio, ndingĩmaka ona hanini. Kwaria ma, Benjamin no akorwo na ũtonga bũrũri wothe. We angĩenda, hatirĩ thĩna. No nyũmba ĩyo inyuĩ mũraikara, ĩkwendio thutha wa thikũ 2 ciroka. Okay? Benjamin no akorwo na mbeca cia gũteithia nyũmba ĩyo ndĩkendio. Ndigwĩciria, nĩ sawa? Na mathirĩ maya mothe enamo, aruti a wĩra na ndarĩ kĩndũ bengi. Niĩ ndĩ wika, no niĩ ingĩhota kũmũteithia. No haha hena ũndũ ũmwe, niĩ ndingĩka ũguo. Tondũ niĩ nĩ ndĩrenda kwĩyeheria bamĩrĩ-inĩ ĩyo, thiĩ makwa. Kai Steve akoragwo na ngoro ĩhana atĩa? Ndarĩ ona gatithio ka ũmũndũ. Rĩu Benjamin agĩrĩire kuongerera kĩo kĩnene mũno. Kwoguo ũguo Steve ekũmũcokia thibitarĩ ategũte ihinda. Ngwĩciria ngaiganĩra rĩrĩa Benjamin agakua na thikũ. Steve thaa ici ena Sasha. Koguo weharĩrio rĩrĩ wa mwana. Tondũ mwana ũyũ rĩu agũkorwo akĩrerwo nĩ ithe mũciari. Na nĩwe. Rĩu we ũgũtigwa atĩa gũkũ angĩkorwo nyũmba nĩ ĩrendio? Niĩ nĩ ngũgũra nyũmba ĩno. Raha hivi sasa ni karaha, amani imeshatoweka, maelewano hakuna kabisa, nyumbani amani hakuna, twaishi ni kama maadui, sumu yatutoa machozi, ubinafsi na pia ubaguzi. Nĩ mũramenyithio gĩkuũ kĩa Mary wa Geshimasai ũrĩa warutaga na Kenindia Assurance Company Limited, na nĩ kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa kerĩ tarĩki 25 wa kanana.
Nĩ mũtumia wa Ephraim Masai Karuhi a Ragati Farm na Nyuki, na nĩ mwarĩ wa Mũtigairĩ Gatheru Muthua na Mrs. Cecilia wa Mahiga Gatheru a Kĩgwandi Village, Nyeri County. Aciaranĩirwo na Refo, Maina, Mukami, Joki, Wambui wa USA na Kariuki Gatheru. Na nĩ mwarĩ mũthoni wa Atigairĩ, Mr. na Mrs. Ezekiel Karuhi. Ni mara mwe wa Elder Evan Thuo wa USA, Mary Maina, Mary Kariuki, Mũtigairĩ Purity Refo, Wanjiru, Wanjiku, Muriuki, Guyo, Wangui na Mũtigairĩ Weru. Andũ a nyũmba na arata maracemania o mũthenya Santorin Plaza, Karura Road, Kahawa West, kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 1 hwaĩ-inĩ, na gwake mũciĩ na Nyuki hakuhĩ Moi Equator Girls kuma thaa 10 hwaĩ-inĩ nginya thinacara hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Na mwĩrĩ ũkarutwo na Nyuki Teaching and Referral Hospital Mortuary mũthenya wa kana tariki 3 September thaa 3 rũcinĩ, na thutha mahoya na mathiko makarũmĩrĩra gwake mũciĩ Ragati Farm hakuhĩ na Nanyuki Airstrip. Mary wa Geshimasai, Uroma Makwega Kuraga. Even in these uncertain times, when the world is fighting COVID-19, we must remember to take care of our communities. At the Lotto Foundation, we have embarked on a number of projects to help develop various communities across the country. Thanks to your donations, we have constructed safe bridges, treated water in Machakos County, assisted impoverished elderly persons, improved infrastructure in 19 counties, made donations to children's homes, built boreholes where communities need them, and more. Thank you for helping us raise over 600 million shillings for good causes across Kenya over the past few years. Alright, right about now Kamakawa, tunataka kusema kwanza asante sana kwa wadhamini wote siku ya leo, ikiwemo Tatua Tatu, pia Media Max. So far so good. We are happy, very excited to actually partner with Tatua on this initiative. And as Media Max, we are proud to actually make sure that we actually give out the hampers we have come to give. Lakini hatutasahau Rotary Club of Nairobi, Thika Road, ambayo pia wamewezesha siku ya leo. We are distributing food hampers to this particular community. Tayari sasa tumefikia angalau watu 450 ambao wamepewa chakula. Tutaendelea siku nzima kuweza kuona watu ambao tumeidentify from various areas hapa Kariobangi, Korogosho na pia kuingia pande ya Lucky Sama wanapata usaidizi kidogo siku ya leo. Has gone well. We've given over 300 guys now and we're still waiting for the other guys who are coming in to be verified. So the process will continue the whole day. Kumbuka we are giving back kama Tatua Tatu, na tunasema kila siku ni rahisi kama 1 2 3, lakini leo tunatatua angalau changamoto ya Wakenya wetu, wananchi wakaazi wa maeneo ya Kariobangi South. Na amesema kwamba tukimaliza Kariobangi South tunaenda Thika, tunaenda Machakos, yani tunazunguka Kenya mzima angalau kusimama na Wakenya ambao wamesimama na sisi kila wakati. Tatua Tatu, rahisi kama 1 2 3. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno.
Borie no huwezi toka 2000. Borie no huwezi toka 2000. Borie no gorie ri. Gorie we borie no ri. Kai borie no ikaire pesa kana we. Borie no ni huwezi tu toa 2500. Haina ni borie no ndirakuria borie no ri. Ndoko ya kigire. Borie no sio huwezi toka hivyo. We borie no sio mbili. Borie no ni 2100. Njũng'wa ya mũthee kĩhenjo. Arĩ waigire wa gĩthomo. Kimenyi. Ndiakwĩire rũgano. Ndiakwĩire rũgano. Ndinanyita wega. Kaire tukaria ri. Jude, etagwo Jude. Etagwo Jude. Wangui. Wetu wanyina wa muge. Wetu wanyina wa muge. Akisilia. Harĩa Ndo anaona ati ni wakisilia na ti wakisilia. Acha tio chio nawe. Agoi ni akisilia ni kwa soko anatusiaga misipi. Tio. Aiganire Eure. Harĩa tucemanagia rĩ, harĩa Kimenyi harĩa ndĩrakũhe rũgano rĩ. Tũraikarĩte ho na gĩthendu. Thutha ngũrwe cia mũciri. One. Rĩu rĩ, niĩ ũndũ ũrakĩmakirie gĩthendu aragũra gakombe. Nĩ tũgĩtũmagĩra karĩa tũtũmagĩra thuri. No ndũ tikwanĩka atĩ mbere nginya ya. No ta thubu reke tuge nĩ thubu. No thubu wa thuri wĩte thubu. Nĩ thubu wa thuri. Ũyũ wa Ngũi rĩ, aretĩrio ũrĩa gakombe gaka ga thubu ũyũ. Ndaramwĩtĩria kangĩ. Nake wa Ngũi arauga atĩrĩrĩ, nĩ ngũcokia guoko. Nake aretĩria ũyũ. Mũthuri ũyũ. Makĩnyitana marakena twĩ haha rĩ hĩndĩ ĩyo twĩna nginya na kamanja. Kamanja nĩ arokĩte kamanja. Nyina wa nyina wa igũrĩ. Rĩu rĩ tũkĩnyitanĩte hau rĩ. O rĩmwe rĩ wa Ngũi rĩ arakinya kwĩra aranjĩra atĩrĩrĩ mũkũngũgũ gĩtakatĩa ndaumagara mbaĩ yakĩmwĩra gĩthiĩ wega. Owe wa Ngũi nĩ umagara. Rĩu rĩ gĩthendu ndakĩrĩ o harĩa. Gĩthendu arokĩrire o rĩmwe auga ng'ombe nĩ yathiĩ. Areta wa Ngũi ng'ombe. Aca ndeto ĩrĩa atĩrĩ kumbe mũthuri ũyũ araumĩte kwendia ng'ombe. Gĩthendu na haha rĩ haragũrwo gakombe gaka ga thubu gaka thubu ũyũ wanyu wa thuri rĩ akagũrwo kangĩ na kangĩ rĩ nake wa Ngũi nĩ aramwenda makĩ mũhuko. Rĩu Gĩthendu nĩho araugire atĩrĩ hoi ng'ombe nĩ yathiĩ. Alikuwa amekuja na ng'ombe. Anasema alikuwa ameuza ng'ombe. Pesa ilikuwa kwa mfuko ya ng'ombe. Ndiye akalewa si. Akapolwa. Ono mwenyewe ri. Ono onake ri. Polisi yale sigithiete hindi. Wewe ciekera cigothi polisi igana. Na ngera moko. Wa Ngũi ucio ndumira iri. Ngera moko ngwatiriri. Mbeca itionagwo ritionagio riwa. Ũngĩonia mbeca icio nĩ wathĩna. Atĩ mbeca wonanagia na mbeca ritionagio riwa. Nĩ ndagĩire mũtwe. Menya we ika wĩna mbeca. Teu ndokionia na icio cia mũkũngũgũ rĩ harĩ thenge waheagwo. Akĩrĩ hau akĩendia mwĩre kana tiga ikuona na mũkũngũgũ. Ikuona mũkũngũgũ. Mũrie werĩ. Njũria endia ngũkũ. Ũguo nĩ kĩũndũ gĩkuo atĩ wewe endia ngũkũ gwĩkĩte ciama. Endia ngũkũ cigana? Ithatũ icio. Agĩũka rĩ ona nduru ndarĩ. Wathire atĩa ciama? Niĩ ngiuma ndendia ngũkũ icio rĩ. Wendirie atĩa? Ngiuma ndarĩ gĩcogo kĩmwe ndendagia 400. Tene. Mbeca njega. 400. Kuku inatoka 400. Na gĩcogo ndendia mana ngĩona ndĩna kĩngĩ na kĩngĩ rĩ. Nĩ ngiri na merĩ. Na ngĩneo na ngĩciĩkĩra mũhuko. Na ngĩthiĩ kambĩ. Na ndarĩ nacio. Ngĩcoka rĩ ndiarĩ. Nĩkĩ? No ũrĩa gwathire na mbere rĩ ndirĩ ndamenya nginya ũmũthĩ. Acha nĩ ũngĩatwĩra harĩa waingĩrĩire. Tũkĩrore kũrĩa kĩakĩũrĩire. Kĩrĩa tũrarĩ he mũndũ wageithirie. Nĩ twathire? He mũndũ wageithirie. Twanginya ũkĩgeithanie. Nĩ wageithanagia. Mũno we kwana atĩa? Enderio thubu. Wewe nĩkĩo ũreka hau. Taingĩra gũkũ enderio thubu. We nawe rĩ nĩ
Ya, ndakumenyera 1971. Enderio thubu ngi. Weri. Nike njuire yakwa icanuritwo wega. Ongererwo thubu. We nawe ri. Mbaithio wikirite muhuko ni yaki. Ni ya kwandika. Ni amenya. Muhei thubu. Ni amenya. Kila mtu. Ukipata mtu we nawe ri. Nwira gwithamba. Ndirawerega gwithamba ri. No arutete iratu. Ndarutete. Muhe thubu igire. Wari kanjura. Wari tawe. Jago cia kwa. Siamo kile lake. Siaman. Ndio ngo magoro kuo. Siaman. Na hende ona keino kari. We mwaru pio maundu maku me moru pio ri. Kwaje uthirite njira itagirire ri. Ona mahiu ni mamenyaga. Neke. Taro ngithi kuingira haria ri. Na mucindambire ngituthwo ni nduru. We muharu. We muharu. Tuone rome nie ge mogu ndai na mukwanjo ngemianira wa mutwe gicoka. Guthini ngi kuingira nyumba ri. Nayo nguire ndakunoma ha. Ai, ngire ngui ngui yakwa. Ate ngui ya njuri undu. Yokira kunoma ku. Uingira nyumba uguo ngikiruta iratu. Ndui. Nguku nawe kiona rwara tari mbembe kigambio. Rihera. Ena kainira makai. Ndi kukosa pesa we. Matira hendo redio gutire mundu weko. Gethie ningi ati ndi gukoma ri. Gethi kwambatio uriri kwambate uri kugo kwa mbere ri. Ukiona ta ukinyete uri no gutikinyete. Gethi ngihaguka atia. Ngiringa thi. Na vile hapa ni chungu. Ndaringire thi. Kwena metino ethiage rumaniririo. Tumenyaga. Nona jamani kwa ndaguria atiri. Nagwa guku riu. Wendia njogo wagura ni ikombe cia thumu. Ndikirigite guthii. Onawe. Ngirwo ni mundu atiriri. Kemenywe mwaga. Ngoga muno. Riu ni ri. We kanya muhingo yo. Nende. Twakire na kevu. Kana kevu. Kavini keo. Nyana ke iria ciao. Nyana ke iria ciao. Citao mari to. Kiwe ndo ya atiriri. We kemenye. Ni mwana ke wa miaka ke 68. Sister 7, sister 9, habu 68. Hiyo ni guka. Akejo ya terere. Utabesha tamaga na mere ati ndure. Akejo ya terere. Leure. Ni utondo kwali kindu tha igiri. Utondo jara kaira koinuka ri. Ndikinuka muthuri. Ngemwira ungera konuka muthuri ri. Fatano wa gwithamba. Tondu muthuri ni thithino. Ndamwira gwari akenjira acha ngokuthi nginuka mwana ngemwira kaisha na inuka gateja mwana nuka iria sai ndubia ndukinywa iria ngemwira ngithi kanywa iria nene konuka mwana muno kikamenya konuka muthuri ni kuga atia ri ndo ndarita thina no ne tureka aranuka kai guko ndathi kunungirwo now heka mundu kange na koi gatuonirio horo muno kura gitundu thi kamundu na kothera riri wara na mbeca ciende tiko riu tikoia ko tithwe urendia ukarigwo kura mbeca cirathire ndo ko ni gwetha mbeca tau gatuire Nairobi kwareri kware niko kamwana kioguo no nikakura kamwana karenda gutuika muthuri gutona kindu miaka 78 kamwana Njung'wa ya mutheke henjo. Oh yes, gutire thoko engi guku muhuro wa riua ungigura nduthi muhiriga wa Yamaha na ciringi 20 ndoiga 20 bob peke yake. Muthenya wa umuthi turi na muguri njorua niwe successful bidder, reke tumenye uria aregwateire nduthi yake na tumumenye mundu no. Mundu uyu agwetwo James Mushiri kuma kuria Githunguri Riuki. Niki kiratumire tonye thoko-ini no ya Haulo? Thoko-ini ino ndiratonyio ni muthuri wetagwo Chege wa Gacugi. Aranjira ati to bid kana ndi munyaka. Bid yaku unique na ya thivuri irari iriku? Bid yakwa anjirire njikire namba 1868. Andu aya othe ange namo marakwirorera ri na matire maretikira kuingira thoko-ini ino ri ungimera atia?
Ngũthiĩ mere moke meonere na ndĩraigua nĩ manjetereire mũno mone nduthi ĩyo. Koguo na kabũri nĩ gatunye muoyo. Ona nĩ kũrĩ mũndũ ũkũnjĩra nĩ ekũmĩruta atĩ mbĩa. Kũruta mbĩa nĩ kũrurumia. Na gũthiĩ biũ. Gũthiĩ biũ. Bas. Kenyans are picking up great brands for a few shillings. Simply place your lowest unique bid now. Go to howlow.co.ke or go to paybill 777892. And account number, enter your bid amount and then KTV. Pay 20 shillings to enter. Hurry, bid now. Auction closes soon. How low can you go? Ndũng'wa ya mũthee kĩhenjo. Ithuĩ tũikaraga biũ ti ta inyuĩ. Kũrĩa kwa reri gathũkũmire mũno. Na njĩra ĩrĩkũ?